Gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a kaũntĩ ya Murang'a nĩ mokĩrĩire maabitha a borithi na macibũ nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marathingatithia watho wa kuma nja ũtukũ amu macukĩtwo gũtũngia mũingĩ mbara ya ndũndio kũrĩa mũmbunge wa Kandara Alice Wahome akũmithĩtie ciĩko icio akiuga maabitha a borithi matibatiĩ gũkorwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Kwĩna case igĩrĩ ithatũ tũkũrũmĩrĩra particularly kũrĩa Mũrũka kwĩna one case ya mũborithi ũrathire aratua gate kwene araingĩra na arahũrana. Nakuo mwena wa Kanderendu wadi-inĩ ya Kangarĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, atongoria nĩ mokĩrĩire cibũ wa Makomboki makiuga akoretwo akĩhũthĩra hinya mũkĩru rĩrĩa arathingatithia watho wa kabiũ makiuga cibũ ũcio akoretwo agĩtia mahaki na kwa ihinda rĩrĩ nĩarumĩte andũ matanyihĩire atandatũ. Tumĩte mũrĩmo wa Kanderendu kwĩna mũndũ twatiga ũrahonia mahĩa ahũrĩtwo thimbũ akoinangwo moko na nĩwe breadwinner thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo. Nĩ twerwo kwĩna kĩci ĩngĩ ĩ harĩa handũ hetagwo Mbararero o itũra-inĩ rĩu rĩa Kanderendu kwĩna mwanake ũngĩ ũrahũrirwo hau. Na tũkĩenjera ndeto ici makĩria tũroha thabarĩ nginya itũra rĩa Nyarugu mwena wa Kanderendu rũgongo rwa gĩcigo rwa Kĩgumo na haha tũrekinya mũciĩ gwa Samuel Njũgũna ũrĩa ũrahonia nguraro cia kũrumio na mũtĩ wa icembe kũgũrũ na guoko thutha wa kũhamũrithio na thutha ũcio gwĩtio ihaki rĩa ciringi 25,000. Ndingĩkwĩra mbeca icio ciarĩ cia gĩtũmi kĩrĩkũ tondũ ndirĩ handũ twagĩkuruhanĩte na thirikari atĩ tũkahĩtania. Rĩu niĩ mũtumia nake akĩhũrĩra mami. Mami nĩwe wakĩonire akiuga ekuona 7,000 ambe anjikĩrie tuone kana nĩcikũndeithia. Ona ndaruta matianeire nduthi. Rĩu gakinya nduthi nĩmegũkĩndekereria matianeire ndaumire kĩndũ thaa 8 ona nduthi matiandekereirie. Ũguo ndarĩmĩinĩte o kũu na nĩyo ĩrathiĩ patrol. Kuma hau tũrekinyia itũra-inĩ rĩa Gatiainĩ oro mwena ũyũ kũrĩa tũracemania na Irene ũrĩa nĩ mwendia wa kĩrabu o gũkũ nake agatũtarĩria karũgano gake. Kaniforce nifungue bar nitoe pombe, wakaweka kwa ngari tukaenda hadi Kaderendu. Sasa vile tulifika hapo, wakaniambia watanipitisha hapo niwape 12,000. Edwin Kuria mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ na Geek Mwaura kuma wabici-inĩ ya mũmbunge wa Kĩgumo nĩ macakaĩte atĩ nĩ macibũ ũcio nĩ akoretwo akĩgiritanio na ngero cia kũrumia mũingĩ o ũndũ ũmwe na kũmetia mahaki ũndũ ũrĩa moigĩte abatiĩ gũtacũkĩrio ikinya rĩhiũ rĩa kĩwatho. Tũgĩe na coordination njega tũkĩ implement curfew ĩno kwa administration itũ na especially location ĩno itũ ya Makomboki tondũ nĩkuo kwĩna kesi iria nyingĩ mũno. Please, andũ aya othe ũrarakaria waritaya nĩo mũgaikaraga nao gũkũ. Thigari icio ũratũmĩra na macembe iga transfer yo icoke kwao Western, arĩa angĩ macoke kwao Kalenjin, no nĩ tũtige kuonjia andũ aitũ. Nĩ a bata na nĩo andũ rũciũ rwitũ. Gũkĩrĩ ũguo mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya Murang'a Simon Mwaura wa Wamwea ũrĩa nowe MCA wa wadi ya Ng'araria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara nĩ akũmithĩtie mbara icio iratũngio mũingĩ akĩũria maabitha a borithi matige kũhũthĩra hinya mũingĩ magĩthingatithia watho wa kuma nja ũtukũ. Ona kana nĩ mwacemania na mũndũ ũcereirwo mũrie umĩte kũ wacererwo nĩkĩ, na tondũ nĩ mũndũ ũgũgũcokeria angĩgũcokeria na wone nĩ arĩ na kĩhoto gĩkinyanĩru, ti wega kũhũra mũndũ ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.